Bara ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka mũno nĩ akui ya mahiga kuma kwara-inĩ itiganĩte itũra-inĩ rĩa Kinyaga Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwa ihinda yanakorwo ĩrĩ gĩtango makĩria rĩrĩa kwaura amu nduthi na ngari cia ũkui igĩaga na ihinda iritũ gũtungatĩra mũingĩ wa itũra rĩrĩ. Bara ĩno ĩrarĩ na marima na ĩrarĩ na rũkũngũ rũingĩ mũno, no rĩu ũmũthĩ nĩ tũrakena nĩ tondũ rĩu nĩ nyoroku na nĩ njega. Ithuĩ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa tũronete no igua ko mũndũ kenagĩrĩra nginya ngai ng'ombe andũ makĩrĩa nyama akauga ona mabu no ndũĩ no nyama. Ithuĩ andũ a Kenya tũrauga atũria Kinyaga ona mabu no ndũĩ no nyama. Koguo nĩ tũĩ pene moshi hapakosi moto. Kwa hivyo mwaki wĩ thutha nĩ tũgwĩkĩra rami twĩna imani. Mũbango wa kũmekĩra maramu na gũthinga marima marĩa makoretwo makĩhatĩka mĩhang'o ya ũkui nĩ ũgathĩrĩirio nĩ aikari arĩa maroria ũtongoria wa mwena ũcio kũmĩcira rĩa kerĩ na kũmekĩra rami kuona nĩ ĩmwe ya barabara ĩrĩa ĩnyitithanagia itũra rĩrĩ na matũra mangĩ. Nĩ mabarabara ĩno twanarara njĩra-inĩ tumĩte Kamweretho tũgoka tũgakora mbura nĩ yurire tũgakuama marima-inĩ tũkenda kũrara gũkũ. Koguo niĩ ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ thaa ici nĩ nywe. Kuma twagĩirwo wĩyathi barabara ĩno tũtũraga ngĩtũkoma kagio tondũ wathi kũria boda gakwĩra icio thiĩ ũkomborerwo nji tondũ barabara ĩtĩngĩthiĩka kwaura mbura. Ũmũthĩ andũ a Kinyaga nĩtũkenete mũno. Kumana na ũthũkangu wayo mĩthire ya nduthi nĩyo ĩrahũthĩka mũno na ona ene nduthi maraumanaga na kũrĩhia goro motungata mao rĩrĩa kwaura gũthinga marima ma ngarama rĩrĩa marathiaga gũthondekithia nduthi ciao. Gũtirĩ boda ĩngiuma rami-inĩ ĩthiire barabara ĩno atĩ tondũ ithiaga na tigũte no cia mwena nĩ tũrona rĩu nacio nĩ ikũhota kwagĩra tondũ tuthiaga gũciĩka thanati o mũthenya no ndũ wa kũthũka no tarĩ kũhuana ũguo ingĩ nĩ marauga barabara ona nĩ njega tondũ ona matirathi kũnyithia bikibiki nati. Ona bikibiki nĩ rĩu tũtiratwara garage ũrĩa tũratwaraga ona atumia matiranegena ona atumia aritũ ũrĩa maranegenaga rĩu nĩ maraigua barabara ĩno nĩ njega. Kwaremwo nĩ ingĩraga ngari ta 20 no ngĩrora ngari icio ciothe 20 ciũkĩte no ritũ ivĩtũkagĩra barabara ĩno rĩrĩa ĩtararĩ na Kwale West kana Moramu tĩri ũrenjeka kwenjeka ta makĩria mĩaka 60 kuma kwari icio cianjĩrĩirie kwenjwo barabara ĩno ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ciana igĩthiĩ cukuru ona ũngĩthambia mwana ũcio akorwo atherete atĩ abĩtũkĩre barabara ĩno agĩkinya thukuru abana ũtĩri. Ona gũtuĩka rĩrĩ no ikinya rĩa mbere rĩa kũmĩagĩrithia aikari marĩ na matanya matĩrĩrĩa gekĩrwo rami-inĩ kamaguna na njĩra nene na makĩria kũgĩa na ũhũthũ wa kumĩra irio ciao kuma mĩgũnda-inĩ. Bara ĩno ĩthondeketwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge ũnyitanĩire na rũhonge rwa ũthondeki wa barabara cia matũra. Tũkenda gũcokeria Mheshimiwa ngatho tondũ nĩma nĩ atũrutĩte kũnene twanerirwo no tũtirĩ twagĩa no ihinda rĩrĩ nĩ tũgĩte. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.